Tariki 25 kiumia-inĩ kĩhetũku nĩguo Brian Lucas Maina aumire kwa mũciĩ na nĩguo akanyitanĩra na aruna ake mũrũrũngano-inĩ wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka-inĩ mũhetũku hamwe na kũrũĩrĩra ihoto cia ũtongoria mwega gũkũ bũrũri-inĩ, no ũmũthĩ acokete mũciĩ-inĩ arĩ ithandũkũ thutha wa thabarĩ yake gũkinyio mũthia nĩ maabithaa a borithi. No na Maina atarĩ ho, aruna ake makamumagaria ta njamba ithandũkũ rĩake rĩhumbĩrĩtwo nĩ bendera ya bũrũri, na marĩ na bendera moko-inĩ mao makiuga atĩ no nginyagia mangĩmũheire gĩtĩo ta njamba ya wĩyathi wa bũrũri. Vile alienda atujui na haki yake itendeke, na si tafadhali, isi tafadhali. No kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake matigĩtwo na ruo matangĩhota gũtarĩria nĩ kũrwo nĩ mwana wao. Tondu mwanake ũyũ gwĩtwo Brian Maina aroragirwo nĩ thigari akĩrũĩra haki, na no njũrie thirikari ĩno witũ acio mekuo anene korwo nĩ moragirwo nĩ mangĩrĩ kuo ithe matingĩagĩkuire tene, no nĩ tũkũhoya thirikari ĩno witũ ĩtige gũtũragĩra ciana, ona kaba matawa no matige gũtũragĩra ciana, na nĩ ngũkũmithia thirikari ĩno tondu twamĩcagũrire na ngoro ĩmwe na nĩĩkĩte mahĩtia mũno gũtũragĩra ciana. Maina agũthirwo mũtwe nĩ abithaa wa borithi na akĩambĩrĩria kura thakame, na agĩcoka agĩkua gũkũ mũtumia wake akĩũrwo nĩ mũthuri, nacio ciana ciake ikĩũrwo nĩ ithe wao. Niĩ ngũria president nĩ atige kũraga ciana, angĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ikare thĩ na ciana marie macerie kĩhonia, no kĩhonia ti kũraga, kĩhonia ti kũraga. Mekũraga ciana nginya rĩ, mekũraga ciana nginya rĩ. Rĩu nĩ mwana watiga ciana igĩrĩ, ciana icio ciĩkũrerwo nũ? Mũtumia wake gũtungatwo nũ? Mũtumia wake ararĩ kairĩtu ka nyũmba. Ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ikuũ iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ aya, rĩu makĩenda kĩhoto kĩa Maina kĩonekane. Ũmũthĩ kwahurũkio ciana nyingĩ mũno to nyuma mocarĩ, ndeyonera, ndaigua nginya ruo. Ni ndĩrahoya thirikari igone na andũ arĩa megwĩtwo Gen Z mahote kwaranĩria thĩna ũrĩa ũrĩ ho mahote kũweheria, o ta ũguo maikarĩa nao last year makĩiguana na bũrũri ũkĩhorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyũngũ Kagumo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.